thengiũ mũno nĩtwacokereria na nĩ itekereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kwĩbanga ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũgĩkorwo twanĩte na ithuĩ kuma rĩa tũkĩanjĩrĩirie tũthiĩte tũtirihĩte na tũrakĩrora ũhoro wĩgiĩ kũhingũkanĩra ngoro nĩtũkwĩyũragia atĩrĩrĩ na hau mbere atĩ nĩ nginya ha wagĩrĩirwo nĩ kũhingũka ngoro na rĩu ningĩ twatire tũkĩũria atĩrĩ mũtumia waku kana mũthuri waku kana hihi mũndũ ũrĩa wĩhokeire ngoro yaku angĩmenya kaũndũ na njĩra ya mũndũ wa gatatũ na ndũramwĩrĩte tũgakĩrora mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha ngoro yaku ndĩgagĩkorwo ĩkĩrĩ na ruo mũno makĩria na nĩtwatarwo wega mũno nĩ wa Munga na Bishop na rĩu ndĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ndĩrona harĩa wa Munga na nĩ njũĩ nĩ tũgũgĩcirora he mũndũ ũroria what if you are married to a woman who you tell ũrĩa wĩraga thiri ciaku na he mutumia wĩragwo kaũndũ wa Munga agagũ-criticize nĩguo kĩũria kĩrĩa kĩroria is a pathological liar nĩ mũhenania underneath conversation goes in circles without any conclusion yani akwĩra tũmaũndũ mũthuri ũcio aiga atĩrĩ mutumia waku akwĩra tũmaũndũ ũguo agũtwara ũguo gũthiũrũrũkia na wamwĩra kaũndũ we wamũhingũkĩra ngoro nĩ gũtheka thekaga yani kana agakaridikiu mũthuri ta ũrĩa wĩna situation ta wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa mutumia ũcio wake nĩ agĩrĩire nĩ kũmũtwara ũtarani-inĩ athiĩ arĩrio ũhoro wa gũkua kĩhiko na njĩra ĩgwete tondũ kĩhiko gĩtiendaga itherũ ũhoro wa gũthaki ũrĩa mũthuri araiga ona mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya itherũ na hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũraranĩria thĩinĩ wa nyũmba nĩ twagĩrĩire nĩ kũmoya manani tũmoe manani tuhote kwaranĩria na njĩra kana kũmakua na ũritũ tondũ ũndũ thiragĩra o itherũ-inĩ waya kwĩrwo ũndũ na wewe mũndũ ũkuaga maũndũ ũguo tarĩ mchezo na ũndũ ũcio rũciũ ũgakorwo ũkĩrehe ũritũ ona ta rĩu ũguo mũndũ no akwĩre oro kĩũndũ akwĩre we nĩ ũndũ warimũ ũcio ũkoragwo naguo we ũrĩkora wĩna bibi na batu na nĩ ũndũ wa ũrĩa we ũkuaga maũndũ oro ũguo thiĩ tiga wana mwambĩrĩrie tarĩ mchezo hau hatirĩ na jokes mũndũ ũcio nĩ akwĩra ũndũ he ũndũ akwĩra koguo nĩ kũbataranĩtie mũndũ wĩna itherũ rĩa mũthemba ũcio onio kĩhiko ti itherũ kĩhiko gĩtikoragwo na ithako na he hĩndĩ ya ithako rĩa mũthuri na mũtumia na nĩ ithondeke koguo tũtige gũkorwo atĩ tũkĩiga maũndũ mothe ithako-inĩ maũndũ mathiragĩra o itherũ-inĩ he mũthuri ũrakĩũria atĩrĩrĩ harĩa Bishop no cio nĩ that's a very sensitive case ya pastor ĩrĩa atĩ Bishop ndeithiai mũthuri wakwa ararĩ mũhonoki for 22 years na nĩ pastor for mĩaka ĩrĩ mũthuri wa mĩaka 20 no nĩ pastor mĩaka 2 sasa ndianjĩtie mipango ya kando na mwanamke wa kanisa alitoroka kwake juu ya ulevi sasa tulifight usiku moja akanifukuza yeye akaenda kukaa kwa huyo mwanamke na imagine akona 50 years Rĩu Bishop no ũgĩteithie tondũ kĩrahutia rĩu ningĩ ũhoro wa mũtungatĩri tũtigũkĩenda ũicenderia mũno kũ mũtungatĩri ũcio rĩ nĩ tuge arekete ũrĩa arũme mekaga mũtumia ũmwe aga ku understand ũmwe akaga gũkũ understand rĩu kũu arathire rĩ nĩ tondũ ũyũ nĩ aramenyire kĩrĩa ũyũ arenda ati 50 mũndũrũme endaga ahana ta mwana endaga gũbemberezwo gũtũnio kwarĩrio wega kwĩrwo ũrĩa arĩ wa bata tondũ mũndũrũme ambĩrĩria gũkinya 50 nĩ wambagĩrĩria ta arakua kahora tondũ rĩu nĩ mũikũrũko rĩu nake mũtumia wake rĩ aratũmĩra authority kwenda kũmwĩra maũndũ rĩu hau nĩho araiyĩrwo no rĩ mũtumia ta ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũkira nĩ agĩrĩirwo nĩ gwetha andũ mangĩhota kwarĩria mũtungatĩri ũcio nĩgetha atige gũikara mehia-inĩ tondũ nĩ aramenya na ndakamũcambie ethe handũ angĩthiĩ ateithio mũtungatĩri ũcio erwo nĩkĩ ũreka no andũ aingĩ mũndũ wothe ũbunjaga mũciĩ wa mĩaka 50 hau ũguo mbere wakora kaingĩ ũgũkora arabunjire na mũtumia ũramũthai tarĩ mũndũ ndoririe ũratigire mũtumia waku wĩ mũkũrũ ũguo ũrathiĩ he mũtumia akenjĩra reke ngwĩre nĩ ũĩ wendo niĩ nyonetio wendo niĩ mũndũ wa Ngai ona ndirehumbĩra nĩ kũhumbĩrwo ndĩrahumbĩrwo no ngĩona rĩu mĩaka ĩyo warĩ nĩ ambĩrĩria na mũndũ athiaga ũguo nginya gũkũ gũgathira hakiri cigirĩte tondũ wa mĩaka ĩyo rĩu nake mũtumia wake ndamenyire agĩcenjia ndamenyire mũndũ na gũkũ nĩ kwambĩrĩria gũthira rĩu ndakwĩra agakĩonio wendo agagĩthambio magũrũ akarega gũcoka gwake
Message na mutungatiri no mundu ta andu ari angi undu ngiatungatira ngiota kunenehera andu aingi muno wadi na murora mwena wa mutungatiri da murora mwena wa mundu niguo tondu gift ti urahikanirie ne be urahikanirie muthuri ucio yes muriga twatigania na muthuri wakwa miaka 5 na ni aratumanite njuke njuke nduru moke gwitu kumana na hau mathaino araiga ni ekwendia plot ati ona gitiari gitu anyway iyo message ati gitiari gitu na nginya gwake kwari na kwaguka na ni akuire reke ndimithome message iyo wega i hakuhi tondu acithoma kuma haria ndamithoma wega nitugurikisi gubatara gukirorwo. My wife got a child with another man. We are married with 4 children. I knew through the way he behaved when I and the child met him, investigated it, and was true. What do I do? One mutumia wina kana na mundu na mahikanetie na mena ciana inya no ni amenye muthuri wake rie na kana kangi nanja na atwiria ari akona ni mai muthuri ucio niwe baba wa kana kau arorie gwika atia na maundu macio mothe macentete uria turaria haha wa kuhingukanira gutheranira ngoro tondu riri kiu ni kiundu tangi wish away yes ati ukire uguo uge ni gikuyeheria kengiri uguo horo ni ukwenda ungiyeheria no nginya weherio koguo ona ucio tungi mwadvice atiriri ni wega kwaria uria arona na uria iguite marie na wakire mamwire ne ngwenda twethe mundu ungi twarie he na mundu ungi wa gatatu uguo niguo guthiaga atire ndungi no guikara thi maranirie he na mundu niguo makoni mekore manwo mucie taraikara thi no rirwo kiriguo mucie ne guikara thi taru togo twaria uhoro wa ndeto ni cia kinyari ungiigua muthuri waku akwira ni njirirwo tiga gwaka no kimwira nduthie haria cio makwirire uikare thi nao uriragirwo mundu ndarehaga thina mundu amwira ni cia gukinyira ikarathi nguhe uhoro ikarathi twarie ikarathi ngumburire ndeto wanjirire akinjira mutumia wakwa ri ni aramenyire ati nie ndi na mutumia ungi na mutumia ucio wakwa ni agitenda ngimwira o riu uthi muikare thi na mutumia ucio wakwa umwire uria guthiete uthi umwire uria guthiete na uma wa ngoro yaku atige kwaririo ni mundu wa gatatu na uma uria wiho ni ati mutumia ucio ni amukirire ciugo cia muthuri wake na amuiguithirie wega muno akimwira atiriri nie ri twari oro uguo muthako-ini ti undu serious mwana akiukira na riu tondu mwana ni innocent ri ngiuga ni agikure na ciarwo na makiaria na undu ucio githie na relationship yo ndiakuire na muthuri na mutumia ucio ni maturainie wega muno uguo kwina bata wa kwaga kurugirira maundu wanyitwo uguo tagitono ri nyitika itikira guikara thi ona Ngai agitwitaga tuke tucire ndeto cia kinya mucie ndugicoka kwambiriria gwitwe citikinyite niguo na heno ngirori ati hai Kwibanga bwanangu ananihanya to cigo ile ikuhuthikaga na jana nimempata wana post picha na mwanamke mwingine ndio akiuria atiri na ndeigwa uru ngoro-ini muno na niona ndiraigwa guthie ni namchukia zaidi ndeithiai ni wakuma shuka aronire tubica tugikira Facebook maundu macio ni magirirwo ni kumurakaria na igue uru na angia kurakara na akire ni kuga ndakiendete mundu yes na riu aigua uru ri niho tutaraga andu ndukaigue uru no kire uge ndiraugire ngire mundu ndakiraga tondu wakira ni gukoragwo shaitani na ni aguthondeka uria gwika urika kiundu nginya uragie kana we weka mundu endaga arike kuna maruta macio kamwira riu ri ihinda ni ria kinya tuikare thi nawe twarie nigetha ndikae gutiga kana njike uru gutire mundu ngiro maundu macio mere muciage guthikiriria ati haria riu maundu maya haria makinya no ngutige kana njike uru ikarathi twarie mabiriria kwaria ni gukwagira he kaundu kangi karathie na mbere ndi kana andu ni mamenyete uguo musikanire wa mbica icio urona hario kaundu kangi ao karia ga photoshop no ongererwo kindu na tigwira na tigwira ri na tondu ni ukoretwe we suspicious we wone na andu ni nginya ni marahuthira maga create group kana maga create page ukonaga andu acio na ni makoragwo hamwe andu aya uguo ni wega kuuria toguo bishop aroiga karaithi mwarie mucie ni guikara thini na andu gutereta niguo mundu roria hai ni mama Martin kuma orari twina miaka 5 kuma twahikania na hinya uria ari naguo uthiaga uthirite na ndatiragiria ni o muthenya niki kiuru nake
Ngatiragiria ni o muthenya na twina miaka 5 na twaikania ni ari na hinya araria horo wa hinya wa undurume ndeciria niguo araria hinya wa undurume ri ni guthondekagwo ni mwiri na undu wothe ungikwo utegutiririo mwiri ndukuona chance ya guthondeka hinya ungi kuogo na no uthio thire biu na ikareta mundu wa rwara na cie ni kurwara kuogo too much of anything is poisonous kuogo maundu mothe ona handikitwo atiriri ha kirikaniro-ini ungiria uke muingi ni ugweka wende gutahika riu ucio uki wa kai matakirite muno ni makiritie muthenya na nikio kwari thingiro na tene nigetha mundu akahurukaga ciega icio cia guthondeka hinya ucio wa undurume ni ciendaga kuheo breki egu ati twina miaka 32 na muthuri wakwa ni wahiki muno na nioyaga arata akwa ni ageretie kunyita ciana ciakwa maita mere nduraga ndimuhithagirira nginya ndirarwarire murimu wa sukari uyu ni wahiki muthuri na nginya ona ni arendete kunyita ciana cia mutumia uyu na aturaga muhithagirira ri mutumia ni arwarire riu ni wona riu ukire gitumire tuge gutheranira ngoro ta riu njira ko ni amuthereire ngoro wa mwiri uria mbere ya mwiri na wacinga gucenjia ni tukwera ikinya riu umuthe angimuira ikinya ni guthiete muno tondu family ni nene miaka ni mingi onake ni agiturire muno no mundu ta ucio ndagirwo ni gukirirwo tondu o uria tukoragwo na kindu gitagwo food addiction ni tuli sex addiction andu aria mena sex addiction no maripu mutumia anytime tondu ni hakiri cihigukite handu ha eciria undu ungi cihiguka cikamwira undu ucio na riu mundu ucio arekagiriria njera nauma njera gathii na mbere na maundu macio riu mundu endaga kwirwo tene riu ni ukwendwa uteithio na sex addiction ni honagio o to ria drug addiction ni honagio riu no mundu to ucio kumuhithari ni ta gukora mundu ni arwarite kiara uge ati kiara kiu ni giteme muge mutigo kioha muhithe ithire mwe gitiga gituika riu nake mundu to ucio ndekwenda hithwo ekwenda mwire handu hothie njera itikira riu gutware kwiri atarani kundu ngiteithio he mwana kiretwo Haruni ndonu maranjira atiriri mutumia wakwa atinda akiendwo akatinda akinjira oero orio ni mwanake mutumia wothe mugima ukiritie miaka 18 ri raigu ni gutinda akiuga ni oiriri ni oi uria ungipuchi mundu rume urakwenda na nduramwenda we tigana na nie we tigana na no riu ndungituika ati uri macukaga he muthuri ni eguthuka kana hia kienda ukimwira uguo nigetha ona iwendo wa Haruni to thiete uika iguru okay no atumire yo na njira ya negative na ti njega mutumia ti wega kuga kamundu gothe kamucogothire kamundu gothe kamuhingiire ritho kamundu gothe kamwiririe atia ona mutumia ucio ni ngumwira atiriri mutumia gwatuikaga tene kiumbanaga nginya kina ngunia mutumia one mukuru no mbagwo ona angikura no ekaga atia no mbagwo na kungituika ati ona mutumia ona ari o mukuru ugu agathia akwira gathuri gake gakuru take ni ngumbagwo nigekurehe thina nikuo tondu gutiri kindu gikoragwo kiruo mutumia uratuthikiriria ta mutumia wa mundu niguo ona ungikorwo hana ati ona ungikorwo ni murwaga ona ungikorwo wi murumani na ni etikiritwe tuike mutumia wake he maundu atangienda kuigwa muthuri ucio waku ndangienda kuigwa kwi muthuri ungi urakwenda akoni ukwenda muthuri guo arware atuike kionje kia hakiri hinya wake wa undurume uthire ambiriria kumuonia ati ni urendwo maundu macio maninaga mundu biu na toguo wiki mekiraga mundurume unyamu thiini wake na nikio gitumaga wone atumia ingi makiraga nginya kuigirwo mawira tondu ne gituikire nyakiega o ageithirio ni okire kuga riu muthuri akona kaba ikarite nyumba kundu atarakionekana koguo geria mautimo maundu maria tukuga ma kuingukanira mundu igwa atari challenge arahe wahana muthuri ucio mwana giata Bishop ndakiumbirira mundu ni ndahinguka ni ndakihingukira mundu na ni amenya thina wakwa no thina undu racenjia rucio kanoke tuge ri mutumia ni ekora atire na thina wa murimu taru tuge ni wa cukari kana ni murimu ungi na nduracenjia muthuri ndaroi o muthuri na muturi wake no nginyo thina mbere egwika atia ni tugucokia kiu ndoya thimu ihaha gwa Kameme TV. Hello Mashari, horo waku? Hello Masharia. Hello. Yes my brother. Ni Masanja kuma Murarabia.
Muraradio wa Muranga. Ndiko cyagire kwega muno. Aneka toka muno. Thengio muno Macharia. Koya mugongi. Kiuria giaku ri. Kihana atia hihi to kiuririe mundu. Kiuria kwata bishop nganja muno tondu ciugo ciake horeri. Bishop. Bishop yo ciake nĩ aigo cikioiga kamuno. Nĩ ararĩria thuri wega. All right. Thengio muno Macharia ngeithaniria Muraradia gwa Kameme TV. Hello. Hello, ni njitha ukinywa kuma Kangemi. Kangemi ni kwega kuria? Kangemi njitha ukinywa nie ndina vayo muingi biu. Riu tiganie no mutumia wakwa nie ndimenya ni taki. Niki hihi kuria itu? Nie kinywa tikuria. Kuria kinywa thengio Riu mutumia wakwa ri. Yes. Gwa tuikaranagia na vayo. Ndimenya ni kiuga kamunyita. Ati ukamunyita? Riu ta icio na ile twitanitie muno. Yes. Na nie ndienda haro nie ngoma ngethiira. Ati na tuma withiire. Nie ngoma ngethiira ndigenda haro. Ndaigua wikindu handu. Ndaigua ndi hutitie kanyamu Riu nie ngona kandu haro ri. Yes. Ngoma ngethiira. Riu ri kinywa. Tareke tukorwo ha tugicokerio ni bishop kungikorwo kathina ni kari kuna ni njui no gukena wacokerio. Thengio muno ni tondu wa kwenda Kameme. Kinywa kuma Kangemi halu gwa Kameme. Patrick, hello. Hello. Yes my brother, uhoro waku wiko? Utireka uru Gutheranira-ini. Zwe Gutheranira-ini. Ndĩrenda kũria kĩũria kĩrĩa nĩ gĩa kwĩbanga. Nĩ gĩkĩ kĩrĩ kĩa gwĩbanga. Okay. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Yes. Mũtumia wakwa rĩ. Nĩacokete kũnyima. Gũkũruma. Kũnyima. Na ndirakĩmenya nĩkĩ kĩũru. Na ndarakũrumaga tene. Ndaranũmaga tene. Uraiga gũkũruma kana gũkuuma? Kũruma. Kũruma, okay. Nĩ wakarirwo ũragedehe, yes. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ngwendaga mũndeithĩrĩrie atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ ndĩraigua my brother. Nĩ ndĩraigua wega. Nĩkĩ kĩngĩtũma akorwo agĩkũruma? Tondũ aranjĩra atĩrĩrĩ. Kanyamũ gakwa nĩ kanini. Okay. Gwĩcia nĩ ngũiguĩte o wega. Nĩ ngũgũcokeria thengio mũno na thengio mũno nĩ tondũ wa gũkĩhingũka na njĩra ĩhana ũguo. Asante sana. Nĩ ngũiguĩte kiugo kĩrĩa kũhũthĩrĩte nĩ harĩa rĩu tũtingĩakĩaria ndeto cia kũrumana na he kĩrĩa mũthuri ũcio gũkiugaga na ngwĩciria ndeto ĩyo aragĩthiĩ na mbere na kwenda kũmunyũrũria. Nĩ kũmunyũrũria. Tondũ tithĩ twĩthondekagĩra indo icio tũkoraga twĩ nacio. Rĩu Bishop ngwĩciria nĩ ũkũmũcokeria we. Mũtumia wake rĩ, mũtumia to nginya mũndũ akorwo arĩ mũnene nĩgetha akene. Mũthuri ũcio nĩ ekwenda athome tũbuku one ũrĩa mũtumia akenagio. Tondu aramwĩra na njĩra ĩngĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ sexually satisfied nĩwe, ndũnjiganageria. Na rĩu mũtumia arĩ kuga ũguo rĩ, rĩu no ũkĩethire ũgĩ wa gũthoma one mũtumia ekagwo atĩ nĩgetha iganĩre. Na nĩ maũndũ marĩa twaragia haha hĩndĩ ĩngĩ tukauga atĩ mũtumia mwĩrĩ wake rĩ, kũharĩria nĩ kwega ihinda inene kũrĩ wa mũndũrũme. Rĩu koguo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua ngoro, agĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa maũndũ tutangĩaria haha mekagwo na nĩ kũmenya. Nĩ kũrĩ maũndũ maha. Na tiwe wiki, athuri aingĩ nĩguo maugaga. Athuri aingĩ nĩguo meragwo. Na ndikĩũĩ kana mũtumia ũcio nĩ handũ onete mbica cia andũ angĩ kana nĩ arata angĩ arĩ nao. Tondũ angĩkorwo ndakĩũĩ ũndũ ũngĩ rĩ, kũrĩ maũndũ mangĩ manene. Mũthuri ũcio ndaramũrumaga tene. Ona ndinaigua tarĩ kũruma. Ndaramũrumaga tene. Nĩ hĩndĩ ndaramũnyũrũragia tene. Nĩ hĩndĩ ambĩrĩria kũmũnyũrũria. Na nĩ kũrĩ andũ macokaga thĩ ũrĩa tararĩ. Either nĩ arwara,
he ndwari icokagia mundu thi mundu ciakanyiha kana muthuri akanywa gacukari kaingĩ mũno kana muthuri agakorwo ndararia irio strong ni araria irio cia cama mũno ni araria pese nyingĩ mũno rĩu ona mutumia onake rĩ arĩ ona challenge tondu ni agĩrĩire ni kuhe muthuri we irio irio cigũtũma mũndũ ũcio abe gũcenjia ucio atige gũcenjia ũguo akorwo ena ũgima mwega ya amuhe irio irio ciana mai ni amuhe irio njega na amuhe ũcũrũ arũme mendaga kũheo irio iria ciumaga na gũkũ thĩ wa tĩri kĩndũ gĩothe kĩrauma na thĩ ya tĩri nikio mũndũ mĩagia na bebe ũcũrũ wa bebe mũthĩe mũkie na ti ũrĩ wa gũkonyorwo niguo akarindira muthuri we ũcũrũ ũcio na akamwĩkĩrĩra mwere gũu thĩinĩ akamũrugĩra njahi ũguo onake mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kũnyũrũria muthuri we tondũ nĩ ta handũ agwĩte kĩgeranio no rĩ muthuri angĩkorwo nĩ ararĩa nyama mũno rĩ na akarĩa cebe icio na akanyua cukari mũingĩ rĩ mũndũ athiaga akĩremagĩrĩrwo niguo athuri arĩa matoĩ by the way muthuri akinya mĩaka 50 mathiaga makĩgiragio kũnyua cukari mũingĩ makagirio kũrĩa nyama nyingĩ makagirio kunyua iria rĩrĩa mabagiti magathiĩ makĩgiragio akambĩrĩria kwendwo arĩage indo iria cirio indo iria cia ũndũire icio raigua cia kũmera na gũkũ thĩ no ni ngũria kĩũria kĩu bishop ũria atĩrĩrĩ tondu ndakĩũĩ ũrĩa athuri arĩa angĩ makĩhana hihi akorwo akĩrĩ mwega mũtumia ũcio rĩ aramenya nake muthuri wake hihi na mũnini na mĩrĩ ngwĩciria mĩrĩ nĩ thiĩte ĩtiganĩte nĩguo ndĩreciria koguo angĩkorwo athomete kana agakĩmenya na njĩra ĩrĩa amenyete rĩ nĩ amenye nake njĩra ya gũcocera mwaki ũcoke egũthiĩ no aragwo nginya mwĩciria make kana hihi aigue self esteem yake nĩ yathiĩ thĩ nĩ tondũ maũndũ macio mũndũ endaga gũthekererwo nĩ mutumia kana ahane ta aranyũrũrio tondu nĩ manyitaga haha kĩongo harĩa hatũmaga kũndũ kũu kũ function ũgakora rĩu mũndũrũme ũcio nĩ ta athira niona nguga kĩrĩa Roiski marigire kĩrĩa mũndũ ũngĩ onaga gĩkĩũru rĩ no gĩtuĩke kĩega he mũndũ ũngĩ koguo mũtumia ũcio nĩ ũkĩenda akorwo nĩ akĩrũrĩa tabarĩra ya kwĩbanga kana mũtumia wĩna situation ta ya gũkinyũrũria mũthuri nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio akimenya ati ti mutuko mwega na ngwiciria ni tuthiete na mbere wega bishop ni ngukuritie kiuria kia riri ni ndahingukira mundu ngoro kana na thina uria ndina guo taru muthuri to cio ri ndu akorwo ni thina wa mwiri wake tuge ni kigaga giake ndaragicenjia ito tutingiuga ati maundu matinda makianirirwo ati maguthondeka mwiri wahota guthii guthondeka mwiri ukorwo ni guthukia urathukia riu tondu ni waiburi ya muthuri wa mutumia waku amwe ni ngoragwo hana uno na tutiracenjio muthi kana rucio mundu agwo ni gwika atia ako ni situation ya ku live nayo uhoro cio ni ukoragwo e murito muno reke nyambe njugie uguo tondu wa shock ya kumenya uguo especially angĩkorwo ni undu tegucenjio tari mutumia retwo rimwe muthuri waku ndegucoka ku function sexually kuma umuthi ahana kana mutumia waku ambe utigana nake ihinda rĩa mĩeri 6 kana mwaka ndeto icio nĩ cikoragwo cia kumakania muno no mundu endaga aririkane mĩhĩtwa itũ rĩrĩa twendanire mundu endaga mundu kwĩna thĩna kana gũtarĩ kwĩna afya kana gũtarĩ na ona wakorwo atiarĩ mĩhĩtwa rĩ mundu nĩ endaga onie ũrĩa ũngĩ wendo hĩndĩ ĩrĩa maundu ta macio moka koguo ũngĩgĩa na ũndũ wa kũmenya rimwe mundu nĩ mũrwaru mundu arĩ na ũndũ ũtengerekebicwo hau niho mundu endaga kuonania nĩ amwendete nĩ amwendete o ũrĩa hana no thĩna ũkagira ndeto ta icio cingiumĩra andũ marĩa nini cingiumĩra andũ marĩa akũrũ rĩ icio nĩ obvious mundu nĩ amenyaga nĩ tũkũrire agĩkorwo wĩna cukari rĩ nĩ tũkũrire agĩkorwo nĩguo hana rĩrĩ na hau niho mundu endaga kũmenya thĩna ũyũ tũgũikara naguo atĩa nĩkĩ tũrĩrĩaga mundu ũyũ arĩikaraga atĩa tũrĩmwĩraga atĩa no rĩu harĩ mathĩna ta ma kũgĩa nda macio rĩu nĩ maritũ mũno tondũ no igua kũrĩ andũ angĩ maugaga ona matingĩka ũhiki na mũirĩtu atambĩte kũgĩa nda maugaga ithuĩ tũtingĩracia kwanyu wambe ũgĩe nda tũracie wĩ mũritũ nĩguo nĩyo ti ndawa tondu riu nĩ kuga twĩhie twagane tondu riu angĩaga kũnyita nda rĩ ithuĩ tũtiamũtena nĩ twaganĩte nake koguo no kweni hands waganu ũrĩa tũrakanania koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ mundu amenya mundu wake ũrĩa aikarĩte endaga gwetha tũgwĩka atĩa tũgũikara atĩa na thĩna ũyũ tũ accommodate kana number 2
thina no tuhote kucokia ku reverse thina no twaro thibitari ureke bishwo hari kundu tungithio na thibitari cia kunene iria ci no hoti cireke biche riu mbere ni gwitikira nikuo ndukate mundu waku ati tondu no waigua rina kasoro na ndukatindage ukimuthomera ona ni ku no githinde guku bara na andu matingimenya uri uhana ehi riu hau ni mundu onagia mundu wake ni amwendete niguo yuria wa korirwo atiriri wa munga ni akiumbura uguo bishop uguo turakiuga na ni situation tugeta ya kana na ni njui aje ono iringaine muno na hau bishop agitocokerio wega ni situation ya ndaikumbura ni ndekire undu na ndekora ni mani ndagire kana na ni turabatara kana mucini na muthuri agakorwo atiriri ndarenda kana tuge ndai na mubango wa ku adopt kana hii adoption igakorwo ni goro muno na no ni ruo muthuri gutura na ruo to ndamenye niwe wekirio mutumia we situation ni te ona akigwika atia kwa mbere tondu mwana ucio ti waku wa weheririo undu ria weho na andu ni magirirwo ni kwamba kunyita uguo muno hindi ria muthuri na mutumia mahikania rengo nene tigani andu mekirire ndikoragwo iguciara ni wendo ndikoragwo iguciara ikoragwo ikuhuthaniria muturiri uyu wo maramari to niguo kirikaniro kiugaga ati ni undu uria umaraya we muingire gia na mutumia waku kiumbe ti tondu uria ciana iguciarwo nyingi niguo ni undu uria umaraya we muingi niguo gia na mutumia waku kiumbe kana ugie na muthuri waku kiumbe yes mwana ri ikoragwo ingerenwa iheanagwo ni Ngai yes na Ngai ucio ri no ni atiriri inyue ni mwagirire ni guikara mutari na muikare uguo mutigiriro ni kumenanira mwana ati tondu mwana ni aga na mutiagirire ni kunyururania kana guthinikania kana gwikana maundu me maturo ati ni tondu wa mwana tondu no korwo giciria atiriri we mundurume ni undu uria mutumia uyu wakwekire ri akiruta ndari nikio atari na mwana no niwe wina thina yes we mwenyewe niwe wina thina niguo uguo tutiagirwo ni wikara tukiorotanagira kaundu kau ni tugire twiga atiriri okay ndagikwiraga thina karia ndina kuri ti utindo gikahinyiriria niguo oko ati ni undu warutire nikio tutari no ni cash yes hapana no ko ni we nawe wina thina niguo ritarire ni ndari na thina ni ndeheririe kiria ndari nakio no korwo this time round ni we wina thina uguo ono ria twagiriire ni kwikania atiriri ni ithuĩ ri tondu kwina urigitani tuthie kuri urigitani uria wagiriire tuthie turorwo na twarorwo kwamenyeka kiria gikumenyeka ri twambiririe ku bear with one another niguo na tukiraniririe ngwiciria ni tuthiite wega bishop na andu guku mwena wa Facebook ri maranjira ndimwe ni mutu tuthiite wega muno Joseph ru reke ndimarore tu tondu ni magitwanite na ithuĩ ni andu makiria magana haha Peter Kamau ni ndirakuona turamura tu guku mwena wa ka West geithia bishop na wa Mungaira bishop ni aturathimire muno hindi ya mathiko twi hamwe sana kwibanga team kuma Laikipia Kinamba kiuria he atiri mundu thia kwaria na muratawe uria mendugo agathigina niki gikoragwo na thina na kana mundu ucio angiteithika ati mundu uthiaga kwaria na muratawe uria mendugo agathigina niki gikoragwo kina thina kwaria ngwiciria ni guoya wa gukithie kwihingo akihingo hindi no arahinguka ngoro agigia gikira mundu ni aramwenda ri agakorwo hihi ni athiginaga muno ndirakimenya thina ucio mundu athiginaga ni undu wa kuga attention na ninge mundu anakanio muno ndakarie na tuiretu ri ni gathina kau riu kai ukoragia na kairetu kau kai mundu ona agimara aikamenyera riu ni araria na kairetu na nderorio mwire ndi urwaga ukamwira ithu akanirio riu akiruta thino niguo wasiwasi iyo ni thiraga thutha wa guikara yes ngwiciria andu mwena wa Facebook no kuga marakiuga uria tabarire kiri njega thank you so much na ngwiciria tukua woni wa muico bishop tuoe woni waku wa muico wigire tu ni wa kuhingukanira nigetha tukwa andu makimenya ati tukuhingukanira nginya hakiuria yakwa ni tukuhingukanira nginya ha na ni ririega ria kuhingukanira wa munga na etaguo tukuhingukanira nginya ha na ni ririega ria kuhingukanira tugitiriha tabarira nigetha tukiuge uhoro ukwenda nyambe njarie ni
wa mungareke ngwambirire nĩ wega njarie tondũ ndũngĩaria thutha wa bishop na ngĩthiĩ gũtiriha ngiuga ciugo ciakwa cia mũico nĩ tũrĩ na celebration ya mami witũ mũthenya wa Saturday 105 years. 105 years. Nĩ ngũcaria kĩheo kĩa mũtumia ũcio. Yes. Ani je Ngai no ekumwĩka wega na nĩ ekũmwe matukũ maingĩ. Igakorwo Gatanga. Harĩa njĩra ya gũthiĩ Kĩama Hotel. Tagwo Kĩama Hotel. Nĩguo. Mĩaka igana rĩa 5 wa mũnga witũ rĩ. Ithe to Ngai na mũtumia ũcio nĩ ahiro. Aciarĩte ahunjia 6. Aya. Ena mabishopu merĩ. Ena mareverend Mary na mapasta Mary. Nena mwana ciaco umwe. Nĩguo nĩ ageretio. Nĩguo. Na ciangĩ tũtiũĩ no ciana 12. Ũguo tũtia ciangĩ ningĩ nao marĩtuĩka ki. Nĩguo. Na koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wake. No before that mũthenya wa Friday nĩ ngathiĩ na hake no na atumia PCA. Yes. Matongoragio nĩ Reverend Wachira kuma mwena wa Kiambu. Nĩ Ngai nĩ agatũrathima. Nĩguo. Nĩngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Mũtũrĩre uthakaraga ni andu eri mararanĩria tondu ona Ngai aikaraga akiugaga ukai tucire na ni Ngai we mwene na niwe wombire thĩ na akiumba igũrũ no ni aikaraga akiendaga andu maraikara thĩ makaria na makarĩkanĩra na magatwarana na njĩra njega koguo ogo ni ukwenda kĩhiko gĩaku kĩrũgame nĩgĩtige gũikara tarĩ mocarĩ nĩgĩikare ta kũrĩa werekeire Muthoni kũrĩa gũgwĩtwo kũrĩa Neighborhood. Tũgũkoragwo na inegene rĩa mũthemba. Na ciana tũciaragwo twa mĩthemba. Wakagura nĩ akũnjĩraga. Kũndũ kũu gũtũragwo na ng'ano. Gũkoragwo na ng'ano cia mĩthemba. Ciama na cia maheni. Thĩinĩ wa marriage gũkorwo na inegene rĩa mũthemba ũcio twana tũrĩraga ta tũnyau tũngĩ tũrĩraga ta mbũkũ. Ũguo mũtũrĩre ũkorwo na tondũ gũtirĩ Mr. Right na gũtirĩ 100% marriage. Andu nĩo mathondekaga kĩhiko. By the way gũtirĩ kĩhiko gĩokire gĩgĩthondeke. Nĩ gũthondekwo ithondeka. Andu nĩ gwĩthondekera methondekagĩra na njĩra ya gũikara thĩ na magakĩaranĩria. Na tondũ tũmwĩraga mũtwarĩrie rĩ nĩgetha kũrĩa mwaremererwo tũkamũteithia rĩ. Niĩ no nyende gũtigĩra namba ya thimũ ningĩ no kĩenda gũgĩũka. Ona maitũ ndũĩ bathi ndĩkĩrĩa nĩ wĩkĩoro kau. No hũra namba ĩno 0720. Yes. 71 0720 71 64 64 25 ati 0720 71 64 25 na nĩ matone njĩtĩtio namba ciaku wa mũnga Facebook-inĩ yakwa na ndĩciheanaga na no wega ũguo weheanĩra nĩgetha mũndũ akĩmĩandĩke 0720 71 64 25. Thank you muno. Ona ũngĩkorwo na nginya mwana ũrenda kwarĩrio kana family yanyu ĩrenda kwarĩrio tukoragwo 24/7. Yes. Tondũ kĩu nĩkĩo Ngai atwĩtire. Niĩ ndabutithirio wĩra nĩ Ngai njaragĩrie family. Kuma mĩaka ĩrĩa niĩ ndathomaga college na niĩ nĩ ndĩte maguta macio mũno. Thank you so much. Bishop karibu ũgĩtũtare ũhoro wa ũrĩa andũ mekũhingũkanĩra ũgĩtũhe woni waku wa mũico na andũ aingĩ mũno Facebook nĩ makenete mũno Bishop nĩ ũndũ wa ciugo iria ũraririe kũrĩa na niĩ nĩ njĩrĩtwo mũno nĩ andũ aingĩ mũno. Thank you so much. Ndũmĩrĩri nyingĩ mũno na ingĩ gũkwĩra na marĩtwa andũ nĩ makenete mũno na kaiga nĩ mũgambo na magakiuga atĩ Bishop nĩ mũgambo bũrũri-inĩ. Thank you so much. Nĩ ndio nĩ gũtũhe uge waku wa mũico. Nĩ Ngai ũrandũmĩrire hĩndĩ ĩyo nĩguo tondũ ti atĩ ndĩrahunjirie ũguo tondũ mũthamaki arĩ hau no nĩ Ngai ũraheire kiugo na ũguo nĩguo hunjagio na ũngĩũka kanitha-inĩ no rĩu platform ĩrarĩ different tondũ ĩrarĩ na andũ acio atatũ arĩa anene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no ũrĩa ngũkĩra andũ nĩ ũndũ wa ndereti itũ ya ũmũthĩ rĩ mũndũ waku ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrata wake akũhe thiri ciake ndũgacitũmĩre kũmũhũra mũtumia waku angĩciria gũkwĩra maũndũ make ndũkana matũmĩre rũciũ kũmũhũra nĩ gũtuĩka mũrata waku mwega tondũ andũ matuĩkaga arata tondũ nĩ ũramenya ũyũ nĩ oĩ thiri ciakwa ciothe na ndahũraga nacio ndangĩnjonora ona agĩa na kaũndũ kangĩ nĩ egũkwĩra na ndaigwe ũru nawe mũthuri angĩkwĩra ndeto ciake
omuonia ati wi mugima ndungicitumira kumuhura kwao kumuhura kuri aratake kana we mwenyewe kumuhura ciugo icio no cio ingimutiga nacio ndimwire ati gutheranira ngoro ni guthondeka urata micii nigetha mutumia waku akorwo ni murata waku muthuri waku akorwo ni murata waku na akaiguaga ari safe gukwira to kuri mutumia wenda kuuga undu no akaigua ndire safe ka muthuri arenda kwira mutumia wake undu akaigua ndari safe no mungithondeka mucii ucio ugie urata mundu gutiri undu ataugaga auga tundu tuothe ndakaigua ndi safe ndirera mundu wakwa ngai akimurathima muno ni ndakena ni undu wa gukorwo na inyui haha na ari othe makienikariite ni ciugo njega ngai arandumirire kwaria ni ndiraikena muno tondu hau harari mathiko-ini na ndinathoma kuria guthomagwo ndiraiguire tondu bwana Kamaru ni athire kanitha na agitikia na akiuga ni agathi matu-ini ndirakiona njariria andu acio me hau ndimere na uria kiria kingigiria mathie matu-ini na ndirakimahende tondu muno ciandikitwo ni Paulu na atungatiri angi na maramenya aria guthie na aria matari guthie na mundu ni aramenye tariu aria maramenye tia guthie marehete thina utari wona ni marahurite ngui marahukite kwarahuka na Bishop no twende ona ithi kugia na uria tungigukinyira mwena wa Facebook page ni yaku yakwa ni Harrison Keinganga na namba cia thimu hihi namba ciakwa cia thimu hatibata kumahe tondu cihuragwo maita 1000 messages tariu message ha ndirona ciakwa iria ndumirwo ni andu ni 999 takuga ni too full riu na mundu andika message ngaikara muno ingikamucokeria no angiandika Facebook ni nguhota rucio tuoka haha kana handu hangi ni nguhota kwaria undu ingimacokeria kwaria Facebook ya Bishop ni rathi ni undu wa namba yo gukorwo ni njihuru muno muno Harrison Keinganga yes Harrison Keinganga kana Bishop Harrison Keinganga ni kunginyira thank you Bishop na ona nie ri ndui umuthe ni ngumwita muke nigetha tugikorwo tukigia na tabarira na twakirutira guka na ndina ngatho nyingi muno ngucokeria eroreri aitu a Kwibanga ona inyue Pastor Reverend Monica Mugana Bishop ni tukwetwo na tabarira njega muno na he mundu ni athiaga ogeni rimwe na tondu arata yakwa twendete muno Kwibanga ni njui nimeuko makinjaga ihinda rigana ona ni ngukorwo na nie ngiamba guthie handu nyambe njikirie ni undu wa maundu macio wa Mungu gwetete uhoro wamo na no ngagwira mwena wa Karura ati ni ndeyumitie muno yomererie dada atiebu andu yomererie na nigukenda gwicokeria tarania itu atukoetwo nao Pastor Jane, Pastor Julius Maninyare, tukoetwo twina mutarani ugwetwo Beatrice wa Muraguri, ni tukoretwo twina muhunjia wa kuria kwa Bishop JJ wetagwo Duncan Deg wa Buru, tukoetwo twina Bishop Megwe na tarani ingi muno mokite ha angi ni andu huthirite muno kuheana miture yao guteithia andu aria angi na acio othe ni ndimendete nto makinyanirie Kwibanga kuma ria twambiririe nyumwe iria twambiririe o haha na ni tuthiite wega muno ni tabarira andu mehingukaga ngoro na ni makoretwo magiteithekania na riu ni njui atiri ni ngukorwo nginyitirirwo ni muruna wakwa gwitwo wa Karura ni njui ni mugwitwarana wega na no nyu mugukorwo mwi haha mugiuka gwitarana na ngagikena muno mashabiki aitu Sami wa Karura ka Munyaka Kiai wa Naivasha Ngura wa Thika Munyiri wa Waya ario Catherine wa Njuguna umuiritu ukungenetie muno wa Jiko Kiamuka ndamakaga muno tukimwita guo Adoro. Thank you so much ni tondu wa kwenda Kameme TV mashabiki aitu ni ngwamba uko ngikiikiria jeto muthini wa Kefas tungikaga no muthenya wa Sunday thina na bena kwenda Kameme TV na muno gugitwara na tabarira ya Kwibanga ngai akurathime ngai arokumenyerera no tugucoka tucamanie ngai amurathime. Thank you so much. Thank you Bishop. Thank you Amunga, asante sana.